Mĩhang'o ya ũkuui nĩ thararire gwa kahinda ka mathaa mana mwena wa Kenyatta Road Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari makĩhanda mathĩgĩ na kũmenereria gũthũka gwa barabara ya Rĩũrĩro, makiuga makoretwo makĩheo ciĩranĩro itarakinyanĩra ciĩgiĩ gũthondekwo gwa barabara ĩno. Barabara ni kama mto, ni kama shamba. Maiyũrĩtwo nĩ matũkũya maingĩ. Aikari aya nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ wayo, kuona ona thengia wa kũgaya na kũheana kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 365 cia gwaka barabara ĩno, gũtirĩ mũbango ũrĩ wambĩrĩrio wa gũthondeka barabara ĩno. Kuna serikali huku na kuna gavana wamekula pesa. Sasa sisi tunataka kusema hivi kitu moja, hatutaki vita huku Kenyatta Road, tunataka tutengenezewe barabara. Kama hawatengenezi tunaenda kubomoa hiyo sima hayo anasema huko. Matongoretio nĩ atwarithia bodaboda mwena ũcio, karĩa aya maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara ya mbeca nyingĩ, kuona mĩhang'o ya wonjoria ĩkoretwo ĩthararĩte kwa ihinda iraya kumana na gũthũka gwa barabara ĩno hamwe na ngari ciao gũthũka. Unaanguza customer, uko na 50 bob kwa mfuko, customer anakuambia nichukue osi na anakuchukua osi yenye ukifika tu unaitishwa 3000. No ona kũrĩ o ũguo, MCA wa wadi ya Kalimoni Godfrey Mucheke nĩ ahoreririe aikari aya kũrĩa merĩire mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno nĩ yambĩkĩtwo na nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte gwa kahinda gatarĩ coho. Kilio chao ni kilio cha ukweli ya kwamba barabara ni mbovu, lakini sasa kwa siku ya leo tutaweza kufanya ile tunaita fasting na ili watu wakaweza kutumia barabara hii bila shida. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.